Maĩ nĩ ũtũũro na ũguo maĩ mangĩaga nĩ kuga ũtũũro no ũthingithe na ũharaganie mĩtũrĩre to ya andũ tu, mahiũ na marĩa matũrigicĩirie. Riũa rĩrĩa rĩarĩte kwa ihinda iraya, ithimi cia mbura kwaga gũkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire, hamwe na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie, kũhetũkĩra ũrĩmi ũtarĩ na kĩharĩro icũngĩrĩirie ikĩro cia maĩ njũĩ-inĩ kũnyiha, na ũguo imwe ikahũa na gĩkĩro kĩnene na kwaga gũikũrũkĩria arĩa marĩ cianda cia njũĩ ici maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tuohete thabarĩ nginya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kwĩyonera ũrĩa imwe cia njũĩ iria irĩ igweta na iria ciĩrĩgagĩrĩrwo nĩ makiri ma andũ ihwĩte na gũthingithia ũtũũro wao. Kĩhumo kĩa rũĩ rwa Theta nĩ mũtitũ wa Kamae na rũtuĩkanĩirie icigo mbunge cia Lari, Gatũndũ ya mũhuro, Gĩthũngũri, Rũirũ na Juja na mũthia rũgaitĩrĩra rũĩ rwa Athi. Aikari a itũũra rĩa Gathage maikaraga ndere-inĩ cia rũĩ rũrũ na ũtũũro wao wothe maũhocetie haha, no rĩu ũrĩ hatĩka-inĩ kuona rũĩ rũrũ rũtiraikũrũkia maĩ na gĩkĩro kĩnene ta hau kabere. Tũrĩ anyotu mũno nĩ maĩ, tondũ rĩu korwo nĩ maĩ tũbataraga gũkĩra tene nĩgetha tũthiĩ tuone maĩ macio. Twathiĩ haha rũgongo harĩ andũ mahingaga maĩ, rĩu mũkĩraga tene nĩgetha mũtahe maĩ macio. Rũtirĩ rwahana ũguo, watũtigĩra kuona ũguo, nĩ rũĩ nginya mwana ndangĩakuhĩrĩirie hau nĩ ũndũ wa maĩ kũingĩha, no rĩu ũmũthĩ ũyũ, rĩu nĩ dry. Nĩ tũikarĩte gũkũ tũtirĩ tuona ũguo rũĩ rũhuĩte, tũtirakĩmenya kana nĩ andũ makĩhingĩrĩirie kana nĩ atĩa, no tũtirĩ tuona gĩthemba gĩkĩ. Makiri ma mĩũngũrwa ya mĩtĩ ĩtiganĩte hamwe na mahũa ĩromera natharĩ-inĩ ici hakuhĩ na rũĩ rũrũ, kuona gũtirĩ na maĩ maiganu ma gũitĩrĩria mĩũngũrwa ĩno. Arĩa marutaga wĩra ũyũ marauga marahe arĩa marĩ na mĩtũngi mweke wa gũtaha maĩ ma kũnyua, kuona mĩmera no yeterere. Arĩmi aya marauga rĩu nĩ anini akĩa ona gũtuĩka gũtirĩ mũnini mũkĩa, amu indo irĩ moko no gĩa kũrĩma gũtirĩ, ona moko marĩ ho. Indo citũ cia kĩndũ o mirioni ĩmwe nĩ thiru, nĩ gũthira irathira, na kĩrĩa kĩhonoku tingĩhota kũhe maĩ tondũ hatirĩ tũrahe andũ a mĩtũngi. Tũtingĩona kĩndũ tondũ maĩ gũtirĩ na kĩ, rĩu ithuĩ no kũhũta tũrĩ ahũtu, no nĩwona wĩra tũkĩrĩ o naguo, no rĩu indo citũ nĩ gũthũka iragĩthũka. Makinya manini kuma kambĩ ya Gathage nĩ ndaraca ya Ngai ĩrĩa ĩrĩ rũĩ-inĩ rũrũ na ĩtagwo ya Ngai tondũ ndĩakirwo nĩ mũndũ, no maĩ tu mathereraga rungu. Kũringana na aikari, maĩ haha matiniaraga na maitĩkaga na mũrurumo mũnene, ĩndĩ rĩu kũrĩ na thikũ maĩ marakorwo mahwĩte. Andũ a gũkũ Gathage nĩ matecekete nĩ maĩ, matirethamba, nyambe njuge ũguo ndĩ ũmwe wa mbere, ndĩthambaga once per week tondũ rĩu ndagĩtaha maĩ gũkũ rũĩ gũtirĩ, maĩ nĩ manyihu, ndikũhota kuona niĩ kũmĩrĩra atĩ nĩngũhota gũtaha maĩ ma kũhũra nguo ĩndĩ andũ acio angĩ matirĩ nginya maĩ ma kũnyua. Aikari marakaya kũrĩ na andũ mahingĩrĩirie maĩ rũgongo, makĩria mĩgũnda mĩnene ya kahũa na ene mĩgũnda ĩno maratega maĩ nĩguo mone ma kũhũra mĩgũnda-inĩ yao ya kahũa. Rĩrĩ mbembe iria irĩ ndere-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Theta icinĩtwo nĩ riũa na ikoma na kũmagara. Tondũ rũcinĩ ta rĩu camba ĩno ĩgwĩtwo Karogo marahũra maĩ irrigation ũtukũ, andũ makaga maĩ ma kũnyua ona ma kũhũthĩra kinya kũruga. Na twageria kũhingũrĩra no marahingĩrĩrio bado, rĩu nĩtũkũhoya ona andũ acio mahingĩrĩirie maĩ na gũkũ rũgongo marekererie maĩ maharũrũke tondũ kĩanda gũtirĩ maĩ. Ihenya rĩa maĩ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ gatagatĩ ka andũ na mahiũ, kuona ng'ombe ciakinya tene itigaga ciaunjuga maĩ na gũtiga me mathũku, marĩa maraikũrũka marĩ na gĩko, na no nginya atahi meterere mathere nĩguo matahĩrĩre mĩtũngi yao. Kuma itũũra rĩa Gathage, rũĩ rwa Theta rũikũrũkaga matũũra-inĩ ma Wamĩtaa, Kĩnyago, Wamũguthũko, Kĩharũ nginya Riverside mwena wa Juja kũrĩa maĩ matarakinya. Ithuĩ no tũngĩhoya atĩrĩrĩ, matige gũtũhingĩra maĩ tondũ na ithuĩ nĩ tũrabatara maĩ. Tũngĩona ma kũnyua ĩ na ma nguo no tũiganĩre. Ndũmĩrĩri tũngĩkũhe mũno mwĩcimũ witũ Kagombe, andũ aku makũnyoteire mũno wĩ mwĩcimũ nĩgetha magũthure, nawe rũgama nao ndũkamahe irio maige ũgĩgũtwo maĩ nĩgetha mahote gũthera ona mahote kũnyua maĩ. Nyota nyota nĩ njũru mũno gũkĩra ng'aragu ya nda. Rũĩ rũrũ rwa Theta rũrĩa rũthereraga kilomita 143 rũrĩ hatĩka-inĩ ya kũhwa na kũiga mĩtũrĩre ya aingĩ hatĩka-inĩ akorwo makinya ma naihenya ma kũrũgitĩra matigũtacũkio. O mĩtĩ ĩno ũrona ĩkĩũma ĩ, ĩyo no ĩngĩhota gũ save kĩrĩa ũguo tondũ nĩwona rũĩ ũguo rũhana rũmũrĩkĩte riũa kuma rũgongo gũtirĩ mĩtĩ, koguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩhota kana environment ĩrĩa tũngĩ make no anga kũhanda mĩtĩ, mĩtĩ ĩhandwo ĩkunĩke rũĩ. Kuma rũĩ-inĩ rwa Theta tũroha thabarĩ twerekeire nginya mũhuro wa taũni ya Kĩganjo, ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Thĩrĩrĩka hakuhĩ na gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Gĩthembe, njĩra-inĩ ya gũthiĩ itũũra-inĩ rĩa Mũmbũ-inĩ. Rũĩ rũrũ rũrĩa nĩ rwariĩ rũrathiĩ rũkunderete na rũtirathĩrĩrĩka ta hau kabere na gũtiga gĩthĩi gĩkĩ gĩa kahũa gĩtarĩ na maĩ maiganu ma gũthĩa kahũa. Wariĩ na ũraihu wa ndaraca ĩno ũronania hinya wa rũĩ rũrũ, no rĩu rũhumbĩtwo nĩ nyeki na maĩ maratherera kahora gũkĩringithanio na mũrurumo wa rũĩ rũrũ ũrĩa aikari mamenyerete. Tũtiraikũrũka na tũthiĩ haha Gatũndũ ndaraca-inĩ, ũthiĩ wone maĩ matiraikũrũka gũthiĩ na kũrĩa Juja, maraikũrũka tũthugumo. Aikari a taũni ya Gatũndũ arĩa marĩ kĩanda kĩa rũĩ rũrũ maracũngĩrĩrio kwambata kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa maĩ rũĩ-inĩ rũu kuona marakinyĩrwo nĩ munju tu. Rĩu he karũĩ kangĩ ke haha wakĩra mwena ũyũ kena haha getagwo Kĩrurumo. Rĩu kau gatirĩ, nĩ komire tene, gũtirĩ ona maĩ ona kĩ ona kĩ ona kĩ. Ona ndũma rĩu nĩ ihukĩte, nĩ ngurumo theri ĩtarĩ kĩndũ ngurumo. Maĩ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene gũkũ Gatũndũ South. Atwarithia a nduthi marauga rĩu matirakuua andũ kuona wĩra ũrĩa mũnene marĩ naguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũtaha maĩ magĩtwaraga mĩciĩ-inĩ. Nduthi rĩu no ũkire ũtahĩre andũ maĩ, wambatie na gũkũ Mũmbũ-inĩ, ũringi na gũkũ Ihura Gĩkure, ũtware Icaciri, na ũtware Kĩganjo kana ũtware Mũhũhũ. Rĩu ũtahĩte haha Thĩrĩrĩka, na haha tu noho hatigaru maĩ, haha hangĩ niara no wambatire na gũkũ rũgongo ũgĩre maĩ na gũkũ rũgongo. Marauga ndemu iria itegetwo njũĩ-inĩ cia Thĩrĩrĩka na Theta onacio nĩ icũngĩrĩirie maĩ kũnyiha, na maroria kambuni cia ũrũgamĩrĩri wa maĩ Gatũndũ kwamba kũhinga mĩberethi ĩrĩa ĩratwara maĩ ndemu-inĩ nĩguo arĩa marĩ kĩanda kĩa njũĩ ici mone maĩ ma kũnyua. Ndamu ta ndamu nĩ ta rĩu Karĩma ĩno rĩ, Karĩma ĩno ndĩronire nginya andũ magĩthenga, gũthenga kũndũ nyũmba ikoretwo rĩu ta haha nĩwona ndamu ĩ haha, andũ makoretwo na maĩ kũrĩa mũciĩ, matihingũre ndamu ici iharũrũke. Ĩgĩtwaraga maĩ Nairobi maragera haha, ona ta rĩu mũberethi ũgerete haha ũguo, na ũngĩrora harĩa ũguo mũberethi ũgerete haha ũtũraga ũhũraga tondũ wĩna maĩ maingĩ, no ti ithuĩ ũtũheaga maĩ, ũtwaraga maĩ kũndũ kũngĩ, koguo ndũtũteithagia, koguo ũrateithia andũ angĩ ana kũu kũraihu, ithuĩ tũrathĩnĩka nĩ maĩ, makahingĩrĩria maĩ makaga gũkinya gũkũ njũĩ-inĩ citũ. Nao aikari a matũũra ma Gatitũ, Cura, Kĩganjo na Mũhũhũ arĩa marehokaga rũĩ rwa Thara matigĩtwo makĩhoka maĩ kuma gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na rũĩ rũrũ, ĩndĩ maĩ mararĩrwo raini ruoro rũgĩtema, na amwe arĩa mararemwo nĩ kũbanga raini marona arĩ wega kũrehe nguo rũĩ-inĩ. Mĩeũ ĩrĩa ĩrĩ mĩgũnda-inĩ nĩ yambĩrĩirie kũhoha na kĩo kĩa arĩmi rĩu kĩrorĩra thĩ. Biacara ya maĩ kũndũ gũtakoragwo na thĩna mũnene wa maĩ rĩu nĩyo ĩnyitĩte thing'a, kuona maĩ ma mĩberethi maraheanwo thikũ nini na kũngĩ matiratata ona hanini. Naruo rũĩ rwa Cania rũrĩa rũthereraga na mũrurumo wa kũinainia taũni ya Thika ndaraca-inĩ ya Blue Post rĩu rũnyihĩtie maĩ na gĩkĩro gĩa kũmakania, kuona rũraitĩka na mũrurumo ũtaraiguĩka kũraya. Mahiga marĩa makoragwo mathinĩkanĩtio nĩ maĩ maroneka mũndũ arĩ o kũraihu rĩrĩa ũnyihu wa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ ũthingithĩtie ũheani wa maĩ taũni-inĩ ya Thika na matũũra marĩa marigicĩirie. Kĩrurumo kĩa Blue Post gĩtigĩtwo na tũmaĩ tũnini na rĩu ti kĩgucĩrĩrio ta ũrĩa gũkoragwo rĩrĩa rũĩ rũrũ rũratherera na hinya waruo ruothe. Ici nĩ mbica cia mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku rĩrĩa rũĩ rũrũ rwaihũrĩte nginya rũkauna na gũcũngĩrĩria ndaraca ya gũkĩrania taũni ya Thika kũhingwo nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya ahũthĩri. Ũnyihu wa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ituamba cia maĩ ithũkangĩtio na kũhingĩrĩrio kwa maĩ rũgongo na gũtiga arĩa marĩ kĩanda na nyota mũnene. Imwe cia njũĩ iria nene na iria igweta irathiĩ na mbere ihũĩte na kũnyihia maĩ marĩa marĩ njũĩ-inĩ icio, ta rũĩ rũrũ rwa Thĩrĩrĩka rũrĩa rũkiuma kĩhumo-inĩ nĩ rũĩ rwariĩ na rũrĩ na maĩ maingĩ, ĩndĩ rũgĩkinya na gũkũ kĩanda rũrakua tu maĩ manini na gũthingithia ũtũũro na mĩikarĩre ya aikari aingĩ arĩa mehokaga maĩ kuma rũĩ-inĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũĩ-inĩ rwa Thĩrĩrĩka Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.